telling you. You've not looked at mine. You have not looked at mine. Wow. Etwara mundu kuraihu. Ndona ruwe na people. We. Na ni wega kuinikireria mwaka oguo. Tiuma tukinye hau. Uhoro wanyu. Tuthega biu tutina uru. Reke twambiririe na ladies first. How are you? No muthe teacher atwira ni uhoro wa environmental friendly gwikira green. Yes. Nenyendete ka green. How are you? We have missed you. I am good. Mwega dina uru. Na uru muthikiriria geitheka hari ore. It's been a week. It's been wonderful. I thank God. Ngai ni amenyereire, Ngai ni ahete good health. Na ngamucokeria ngatho na ngakumia ritwa riake all my social media platforms ni Beatrice. Dio. Mwathani amurathime tukiina hamwe na tukigoca Mwathani. Amen. Amen. Yeah, na nie ndi mwega ndi na thayo muthikiririe witu wa Inoro FM. Karibu sana thiini wa programu ina ya Praise and Worship nigetha turathimwo ni Ngai hamwe tukimugoca na tukimuthathaia. Karibu sana, ni njitagwo John Praise Waweru na makiria ya macio ngakenera Ngai ni tondu wa gutuhe kanya kangi gaguka tumutungatire guku. Amen, amen, amen. Niki turakuigwa wi kuraihu uguo? Niki turaigwa wi kuraihu uguo murata witu? Macaria ndari guku. Macaria kai wiku? Are you here? Gwiciria. Yes, nina nijitagwo Josephat Macharia na Jesu ni Mwathani. Ndoka nigetha twambararie Jehova. Amen. Tumwire ni mani agereire. Niguo. Na ndume ngeithi muno kuri andu akuria kia muruga. Na makiria itura ria Karikini kirugo yothe kirinyaga yothe na andu othe haria hothe mara tuthikiriria ngamwihoya mukuhiririe twambararie Jehova hamwe tondu kuinira Ngai ti macindano na ni kumwambararia na hinya witu wothe. Niguo. Yes. Amen. Na tugukorwo na mathaa matatu kuma thaa ici nginyagia cihande wega thaa mugwanja cia miaraho. Ni njitagwo Wanjiro wa Fausto na karibu sana muthikiriria witu Silent Listener haria hothe uri. Mwathani agocwo, we uratuthikiriria we varavara-ini, Ngai arokurathima arogwika wega. Reke tumugoce o haria hothe ungikorwo uri. We wi gwaku nyumba, asanti sana ni undu wa kunyitanira na ithwe. Turakwira mucii wotu ginotana ni kuria turagikuririkana tukimenyaga ati ona Christmas is around the corner. Ni kuga Christmas ye hakuhe muno makiria no thikoni ni tondu rucio ni tariki 1 December iturera Ngai ni thengio ni undu wa mweri ucio wothe wa November ha hothe tukinyite ni guoko kwa Ngai rugendo ruru ruothe tutingihotete gukorwo tugikinya haria tukinyite kana tutingikoretwo turi ahotani tiga ni Mwathani gukorwo ari mwena witu. Tukuhoya Mwathani athie na mbere na guthamaka iguru ria maundu maitu mothe, atuike wa guthamaka athiini wa ngoro citu, athamake miturire-ini itu, athamake thiini wa micii itu, ona tarusha na ihingite macukuru. Ngai witu arothie na mbere na gutuhe hinya na gutuhe ugi gwakinya ni uhoro wigi kurera twana twitu, na gwakinya ni kumutungatira tumutungatire ta gutari na rucio, tumutungatire ta tutai twa mutungatira ringi tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku mahinda mari mothe. Karibu sana muthikiriria witu ikereka riri ritu ria mbere tutwarane wega twaririe kuria gwa 22989 twaririe kuria gwa Facebook page Inoro FM, turore YouTube live Inoro FM, ona WhatsApp number itu ya 0722000720 na ndikwenda kuriganwa ni gucokeria ndungata mutungatiri gututerefa wega thiini wa kanitha wa Kimuri kuma thaa 11 nginya thaa 4. Ngai amurathime na mwike wega kwiciragia nini tugucokeria ngatho tweka atiriri twatiriha kana tia Josephat mundu rajitie mutungatiri riu gwiciragia ndeto icio ni onawe ni igukinyeire ndacoka no ni sawa no sawa muturima mwiru ndungata rathimo mu. Thank you so much. Haria hothe ungikorwo ri karibuni. Teciria atiriri ohuti rwimbo rumwe verse na chorus ngwire kaundu ohuti rwimbo rumwe hau verse na chorus ngwire kaundu kanini kaundu eni ni kwenda gucagura muthikiriria hena rwimbo rwitagwo riri njamba karau rwakwa rweru na ni rwega maciana ici ciendete ma nima oko kwiciana manyonete ci njamba karau rwimbo ru ni rweru by the way ma okoro gwitwa na tuyendi
gwaka ti wega twite riri tutu twakwa twa prison worship tikwenda gwika ati ni gwika atia kumenya Ngai ni antwendete. Asante sana. Anatokwaria ndeto njega ciĩgiĩ changamkia Chrissy na Inoro FM. Tukariganĩrwo gũtwarĩria nĩ kũrĩ gwa 22989. Ndĩna gĩkeno nĩ gwĩtanio nawe Ngai wakwa, na gũkorwo ndĩcua ndĩ ũmwe wa rũrũ-inĩ rwaku. Amutiganĩwe ũkoragwo ũnyitĩrĩire, ingĩanangirwo nĩ thũ ngwethire na ndiganĩre. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Mogwati no maingĩ marĩa andũ mageragĩra, amwe magathinĩka nĩ ũtũmaiguage ta ng'ano, no gũkena nĩ ũrĩa ũigaga mwĩhoko harĩ we, ona ihuhũkanio ciokanio ĩno arĩtorania. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Shesheni hakuhe nawe. Ona thuge njogita na matharaita manene, nĩ njũĩ ndĩ waku na ũru wao ndũngĩnyona. Ona ingĩrũndwo hane ta mũndũ kwĩte ngoro, hena hinya ndĩhokete ũtatingĩaraga. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Ndanera andũ cioneki ciakwa makarũa nacio, metuĩte arata akwa ngamahe nginya itĩ cia mbere. Na githĩ ngoro-inĩ ciao maiyũrĩtie muku, mĩbango yao mĩũru ũngĩro mĩharagania. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barotahotagwo, njambakara ũndũhĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga
agananie mwathi wakwa acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanire monie wi hinya murui barota hotago jabakara undu hitagia mugwe wamba uruaganaria maruagananie mwathi wakwa acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanire monie wi hinya murui barota hotago jabakara undu hitagia mugwe wa bara Tino maige mare to mangerangera amwe magathineka ni utumaigu agetangano no gukena ni uria uigaga mwihoko hariwe ona ihukanio cio kanio ino aritorania ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanire monie wi hinya murui barota hotago jabakara undu hitagia mugwi wamba uruagana ria maruagana ni mwathi wakwa acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanire monie wi hinya murui barota hotago jabakara undu hitagia mugwi wamba Oguo niguo twagwita Ngai witu we uturaga tene na tene twagwita murui bara utahotagwo we ni uturwagirira no gatiganwa tuhe uhotani mwathani witu nikio twagugoca twaguthathaia rucini rwega rwa umuthi tukianirira ritwa riaku tukiuga Ngai no agiriire kugocwo no agiriire gutugirio mwathani na kuheo ngumo ciothe na ugoci ni thengio Ngai ni tondu wa gutuhe kanya ga gukorwo twi muoyo muthenya uyu wa umuthi ni thengio ni tondu ni ututikite through kuma January mwaka uyu kiambiriria Jehova Ngai watona riu uthiete kuinikirira Jehova we ni ukoretwo wi mwihokeku ni ukoretwo tutwarithitio wega Ngai ni tuonete hinya waku gwatona favor yaku iri iguru ritu Jehova Ngai mwega mwathani ni twi maundu matikoretwo me mahuthu Jehova Ngai no gukoretwo na maundu mangi maritu mwathani no mothe Ngai ni utuhotaneire na nikio twi haha Ngai tukira haritwa riaku amukirongoci ni tondu wa Inoro FM ni thengio ni tondu wa gutuhe kanya tukorwo twi guku tukorwo tugiguthathaia gwatona tugikugoca Ngai witu amukirongoci wothe ona ni tondu wa muthikiririe witu haria hothe ari Jehova Ngai mwike wega mutuge no tugi waku wa magegania mwathani reke mwathani a experience ishera riaku Jehova Ngai ni tondu ishera riaku ria sherera mundu gutiri hindi ari meinaga gukorwo ari uria ari Jehova Ngai ni ucenjagiria mundu muturire mwathani no gatiga wa murathima Ngai nikio turahoya mwathani na twina a lot of confidence in your presence oh Lord that mwathani ati ni ukumeka wega o haria mundu ari Jehova Ngai tutingiriganirwo ni aria mena ruo rwa ngoro na mwiri ona gwata meshiria mwathani othe twahoya wothe kunyitanira hamwe na ithuĩ nigetha guthathaie na kugoce hoya ungituika wa kumuninira Jehova Ngai mwega mwathani thakariria omwe witu miturire itu Jehova Ngai nigetha tuture tugocaga ritwa riaku ni thengio ni tondu wa programu ino ya praise and worship haha Jehova Ngai ugocagirwo no gathathairio ni andu aku mwathani twahoya ona mutafania witu wa Njiro wa Fausto tumuneana kuri we Ngai nigetha umwike wega no murathime o ithuothe tweneana kuri we twitikitie ati Ngai ithuĩ tutingihota tutari na hinya waku we no uhoti utari na ithuĩ Ngai no ithuĩ tutingithie kana twike kaundu ona kamwe Jehova Ngai tutekuhotithio ni hinya waku nikio twakwambararia na twagwita twetia roho waku mutharu nigetha thamake thiini wa programu ino tukiambiriria korwo hamwe na ithuĩ no rikaniririe hamwe na ithuĩ twaho twitikitie thiini wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu amen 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 and amen twambiriria na kinjega muno makiria tondu ungienda undu waku wambiririe wega na makiria ukorwo na kirikiro kiega ni gutua Ngai ari alpha na omega thiini wa maundu mothe ona thiini wa tabarira itu ya praise and worship ya muthenya wa umuthi ni turamenya Ngai ni agutuhe hinya Ngai ni agutuhe ugi na Ngai ni agutuhe thayu
tondu riria mundu aga thayo ndungihota kugoca Ngai uria kwagiriire no tondu Ngai witu ni watha nyingi kiroko kiega tukamucokeria ngatho. Hihi uratuthikiriria wiko kitugukwirite no utwaririe kuria gwa 22989 na hihi ni uingirite kuria gwa Changamkia Krisi twina ciringi 10,000 tugukorwo tugikunengereria mbere ya tutirihe tabarira itu twina 10,000 tukona muhotani witu wa muthenya wa umuthi guku gwa Praise and Worship kirio gufatara tu no kuririkana ati guku kwa Inoro FM ciuria toke kuria ni huthu muno makiria na ciuria ici nicio uracokia ukegira na points nyingi points o reshiraingiha noguo mieke ya kwihotanira mbeca ici twina cio ciringi 10,000 ungihota gukorwo kiinuka nacio turauga thi guku ino ni ithue nawe muthikiriria witu mambura ma Christmas mambiriirie tene muno makiria guku kwa Inoro FM gukorwo nawe mwaka mugima ugakorwo gituthikiriria reke tuge ni urabatara kiheo reke tuge ni urabatara kuririkanwo ni urabatara gucokerio guoko muthikiriria na ni urabatara kugurirwo kaburi ni ithue kwoguo ciringi 10,000 muthikiriria witu igira thiini wa kihitahitano-ini giki uhinye namba ya *236*2# jokera ringi ni *236*2# thimu-ini yaku na ciuria ciguka cokia kiuria kiu ungicokia ciuria nyingi noguo ukuhota kuongerera points ciaku mieke yaku inuka na mbia ikorwo iri kiongerereka 10,000 *236*2# kuria gwa Changamkia Krisi na Inoro FM. Dokamakena dogathigithio nĩ marĩa mothe we ũragerera dokamake ona wanyũrũrio Jesũ mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani Ngai nĩerire Jehoshafati naria maikaraga Jerusalemu mutikamakio nĩ ũndũ wa thũ cianyu bara nĩniendera mũrũĩ mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena
Gĩtagio nĩ ũhoti wake. Mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai. Mũmenyithie mabataro maku. Atongorie mũtũrĩre waku. Jesũ mwena waku. Mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai. Mũmenyithie mabataro maku. Atongorie mũtũrĩre waku. Jesũ mwena waku wĩ mũhotani. Ndoragana thire itoĩ ngarĩ hatia, irĩ wa wendo wa mũtharaba. Ndoragana thire itehota kũrĩha, irĩ wa mũthiro mũnene wa Ngai. Irĩ nĩ mũrata werutĩire agĩkua, nĩgetha nduĩke Ngai wa muoyo. Ningĩ akĩrutĩra twaranage naniĩ, gĩtuĩkania mĩkuru nduma ya gĩkuũ. Ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya, akĩhe mweke wa gũtũra muoyo. Ũhoti wakwa wa kwagana akĩeheria, akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai. Nĩkũndĩrĩra andereire we, akĩndĩrĩra honoke. Nĩkũndĩrĩra we, andereire we, akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu. Nĩkũndĩrĩra andereire we, akĩndĩrĩra ndũre muoyo. Nĩkũndĩrĩra andereire we, akĩndĩrĩra ndũre muoyo. Ndoragana thire itoĩ ngarĩ hatia, irĩ wa wendo wa mũtharaba. Ndoragana thire itehota kũrĩha, irĩ wa ũtugi ũyũ mũnene wa Ngai. Irĩ nĩ mũrata werutĩire agĩkua, nĩgetha nduĩke Ngai wa muoyo. Ningĩ akĩrutĩra twaranage naniĩ, gĩtuĩkania mĩkuru nduma ya gĩkuũ. Ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya, akĩhe mweke wa gũtũra muoyo. Ũhoti wakwa wa kwagana akĩeheria, akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai. Nĩkũndĩrĩra andereire we, akĩndĩrĩra honoke. Nĩkũndĩrĩra andereire we, akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu. Nĩkũndĩrĩra andereire we, akĩndĩrĩra ndũre muoyo. Nĩkũndĩrĩra we, andereire we, akĩndĩrĩra
honoke ekonderera andereirewe akenderera ikemudingu ekonderera we andereirewe akenderera dore moyo ekonderera andereirewe akenderera ikemhonoke ekonderera we andereirewe akenderera ikemudingu ekonderera ngai wakwa andereirewe akenderera dore moyo. Keno ningwitania nawe Ngai wakwa na gukorwo ndicua ndi umwe wa rũrũ-inĩ rwaku amutiganiwe ukoragwo unyitĩrĩire ikianakirwo nĩ thũku ethire na ndiganĩre rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre munie wĩhinya mũrũi barotahotagwo Jabakara uduhitagia mugwe wa bara Ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa Acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre Monie wĩhinya mũrũi barotahotagwo Jabakara uduhitagia mugwe wa bara amwe magathinĩka nĩũtũma iguage tang'ano no gũkena nĩ ũrĩa ũigaga mwĩhoko harĩwe ona ihuũkanio ciokanio ĩno arĩtũrania rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩhinya mũrũi barotahotagwo Jabakara uduhitagia mugwe wa bara Ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa Acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre Monie wĩhinya mũrũi barotahotagwo Jabakara uduhitagia mugwe wa bara Ona vikinjohi tana madhara itamanene Nejo ede waku na urua odo kinyona Ona igerodo haneta mundu kwite goro Hena hinya deho kete utatingi araga Ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa Acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre Monie wĩhinya mũrũi barotahotagwo Jabakara uduhitagia mugwe wa bara Ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa Acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre Monie wĩhinya mũrũi barotahotagwo Jabakara uduhitagia mugwe wa bara Doetangia
acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre moniewe hinya mũrũi barota hotagwo jambakara ũndũ hĩtagia mũgwĩ wa bara rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre moniewe hinya mũrũi barota hotagwo jambakara ũndũ hĩtagia mũgwĩ wa bara kanera ndũcio nĩki ciakwa makarũa nacio metuĩtera takwa ngamahenginya ingĩ cia mbere na githĩ ngoro-inĩ ciao maihũrĩtie muku mĩbango yao mĩũru ũngĩro mĩharagania rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre moniewe hinya mũrũi barota hotagwo jambakara ũndũ hĩtagia mũgwĩ wa bara rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre moniewe hinya mũrũi barota hotagwo jambakara ũndũ hĩtagia mũgwĩ wa bara gĩkeno nĩ gwĩtanio nawe mwathi wakwa na gũkorwo ndĩciuma ndĩ ũmwe wa rũrũ-inĩ rwaku amutiga nĩwe ũkoragwo ũnyitĩrĩire ingĩanangirwo nĩ thũ ngwethire na ndiganĩre rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre moniewe hinya mũrũi barota hotagwo jambakara ũndũ hĩtagia mũgwĩ wa bara rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre moniewe hinya mũrũi barota hotagwo jambakara ũndũ hĩtagia mũgwĩ wa bara rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre moniewe hinya mũrũi barota hotagwo jambakara ũndũ hĩtagia mũgwĩ wa bara. Thank you. Nĩ rwĩmbo rwaku rwerũ Fiu. Jehova nĩ njamba akarau rwĩmbo rwega rwa John Praise wa Werũ gũkũ nĩ Inoro FM ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tũrona ndũmĩrĩri nyingĩ biũ nĩ tũrona nginyagia cia Christmas in advance ndakwĩra mũthikĩrĩria na mudi wa thigũkũ ngwĩciria mwaka ũcio nĩ twakorwo tũkĩgeria o mũndũ harĩa angĩhota na nĩkĩo tũragĩkĩona rĩu gwagĩkinya rĩu December tũkakĩhana ta tũgũkĩhũmũka hanini. Thank you so much mũthikĩrĩria witũ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ wega tũgĩkũmenyithia mathaa nĩgetha ũikare wĩ mũndũ wĩbangĩte ũkĩmenyaga mathaa ndũgagĩcererwo arĩ thaa ithano rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka cigana ticha yatigaria ndagĩka 13 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Asante sana itichagakorwo ari akimenya nĩ thaa cigana. Josephat Oh yes. Kuhana atia Kwega muno. Umuthi ndakona wina blue. Yes. Niĩ kaingĩ ona ũngĩingĩra harĩa YouTube nyĩmbo ciakwa nyingĩ ukora blue is one of my favorite colors. Atiriri namenya besha nĩ citumaga nginya thigũkũ ĩgakorwo ina cama. Besha nĩ citumaga thigũkũ ĩgakorwo ĩrĩ nginya na riri. Ona mũndũ nĩ ahotaga gũkorwo akĩgaya na thigũkũ yake na andũ arĩa angĩ na kĩndũ mũhuko. Nĩkĩo tũrakwĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi wĩke ũrĩa kwagĩrĩire ũingĩre gwa Changamkia Krisi na ũririkane ĩno nĩ promotion tũrĩ nayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũcokeria guoko
mwaka ũgĩthira nĩ twakũngũĩra thigũkũ nawe mambura maya ma Christmas rauga ithuĩ gũkũ kwa Inoro FM no nginyagia tũrũmbũiye mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ kuma mweri wa Januari agatũrana na ithuĩ nginyagia rĩu tũrakiuga Christmas hakuhĩ mũno makĩria nĩ tũgũkwenda gũkorwo tũgĩkũnyitana gũkorwo tũgĩkũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca wa kũhota kũinũka na mbia vari kuma gũkũ gwa Changamkia Christina Inoro FM na tũrarĩria mũthikĩrĩria wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ tũrarĩria mũthikĩrĩria tũkĩmwĩraga ciothi no cigũkuĩre meciria nĩ wega ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki nĩgetha ũkĩhihinya namba ĩno ya *236*2# ũgakorwo ũkĩmĩhihinya wĩna wĩigĩrĩrĩki ona ũgĩcokia ciũria iria ciĩ hau tondũ wahihinya ĩno namba kũu nĩkuo mbeca cirĩ *236*2# ithuĩ gũkũ gwa Praise and Worship mbere ya thaa 7 cia mĩaraho nĩtũgũkorwo na ũmwe witũ ũrĩa ũgũkorwo macini ĩgĩtũhe tũmũnengererie ciringi 10,000 ithe 10,000 tijego kĩambĩrĩria kiumia no kĩambĩrĩria mweri wa December rũciũ koguo mũthikĩrĩria witũ ndũcokie ciũria wĩyo ũgĩe na points nyingĩ makĩria na ndũkariganĩrwo gũkũ kwa Changamkia Christi nĩ gwĩtĩkĩria na gũkahĩtũkio na gũkaheo BCLB license number ya 00029 7 tuthiĩte na mbere o wega kũrĩa gwa 22989 ũratwĩra atĩa Inoro shesheni hakuhĩ nawe mwagaithia mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwarimũ Jagon wa kũrĩa Kagira Kandara nĩ mwagaithia nĩ mũtumia twendete wĩtagwo Mama Joy wa kũrĩa mwena wa Kagio arakiuga tũgeithanie mũno mũciĩ wa Kĩmunye Njamba wa Makutano nĩ amũgeithia ona Ndiragu wa Famko wa Sagana ona Kariuki Mũcobi wa kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga ona PK wa Msoa Santi sana Eda Dora ona Panuel Wainaina wa Karatina University Mugristi Original wa Subukia Mzee Mwangi Jogo asanti sana nĩtwakuona wĩkũraicaga cirutetu urauga nĩ ũragĩtũthikĩrĩria na nĩ ũrakenerera tabarĩra ya ũmũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ View Sasa nĩ marakũrehera ibindi na makoretwo magĩkũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters ibindi nginyagia ciraria na rũthiomi rwaku na rĩu no ũhote gũkorwo kĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩ ũraimagine we ũka-entertainwo we ũgakorwo ũkĩrorwo wega kũrĩa kwa View Sasa ũgakorwo ũgĩthekio wega biũ na makĩria ũgakorwo ũkiumagario na mbia kũrĩa kwa Jipange na View Sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya kwĩna 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000 ndwambie subscribe kwa View Sasa nĩ ũsubscribe ũkanjĩra aca ngakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ mũhũthũ makĩria ingĩra kũrĩa mwena ũrĩa wakwa M-Pesa ririkana ũra subscribe kũgerera paybill number ya 724177 namba yaku ya thimũ nĩyo ũrekĩra ĩrĩ account number ũcoke wĩkĩre o ciringi 50 tu na nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũkĩrorera kĩrĩa gĩothe ũrenda kwĩrorera nĩ ũhote gũkorwo ũkĩgĩa na points nyingĩ ona gũkũ no kwa points 60 hĩndĩ ciothe wakorwo ũkĩingĩra mwena ũcio subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka mĩeke yaku ya kwĩrorera nginya thinema nyingĩ ĩkongerereka na makĩria mĩeke ya kũinũka na mbia ĩkongerereka nayo BCLB license number ĩrĩa ĩhetũkĩtie View Sasa nĩ ya 0000276 Josephat Inoro FM shesheni yaku we kanyukire nyako hana atĩa Gwitukire nyaga kwagĩrĩte mũno ngĩrĩga kuo 2 weeks ago agĩkora andũ no wega na nimendete Inoro nĩmathikagĩrĩria na njĩra nene na ndarĩ na ngeithi ndatũmĩtwo ni my dad ni athikagĩrĩria mũno mathaa ma rũcinĩ okĩingĩra mĩtambo-inĩ akoragwo agĩthikĩrĩria yes amũkĩre ngeithi citũ mũno okay yes thank you so much kimya kiu nĩ gĩakorwo kĩrĩ busy matũra na gĩkĩ tũrahoya Ngai atwarane na ithuĩ yatigario ndagĩka 8 tu Mahoya Mario hoyaga matiũraga Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na kuonana maitho ma roho kĩrĩhumbũria mũraika rũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro we mũririkane ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore
icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩgarũrũkĩte ũgirio maithori urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria Fukura kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Danieli aturirie marua ho ndĩyo noguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩonekana urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩgarũrũkĩte ũgirio maithori urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria Fukura kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku ni wega arehewe gocio ndĩyo Moridekai akĩririkano Ngai nĩegũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ĩngĩrio ihoya ya ngoro yaku urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩgarũrũkĩte ũgirio maithori urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria Fukura kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩgarũrũkĩte ũgirio maithori urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria Fukura kĩririkano ũcokerie ihoya urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩgarũrũkĩte ũgirio maithori urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho akĩhumbũria Fukura kĩririkano ũcokerie ihoya
Ticha. Athiĩte gũthiĩ. Athiĩte gũthiĩ na Athiĩte ndiũĩ. gũthiĩ. Oete ngia ya 5 rĩu nĩ gũthiĩ piũ. Matangia kuhoya. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Ekuĩte rĩu mahoya. climax. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Ambatĩte kwambata. Kaĩ tũriganĩirwo atĩrĩrĩ, mũrata witũ Ng'ang'a wa Njoroge-rĩ. Tageria kũmwĩra nĩ news rĩ. Thank you so much. Ikereka ritũ rĩa mbere rĩakorwo rĩikarĩte gĩthemba kĩega biũ. We waingĩra mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ, asanti sana, twatwarana wega. Mũthikĩrĩria tuma nake kuma thaa 4 rĩu ciatigario ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha cihande wega thaa 5 cia rũcinĩ. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Shoba wĩ kũrĩa mwena wa Kĩmunye, ũragĩkiuga nawe nĩ ũragĩtũthikĩrĩria na timu yaku. Na kũrĩa mũciĩ wa Wigo nĩkuo tũragĩkwĩra atĩ nĩkuo ũrahota kwĩhokera arĩa wendete. Wakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkui, gwakinya nĩ gũtwara twana twaku nginya kanitha, gwakinya nĩ gũtwara twana twaku gũcera, gwakinya nĩ gũtwara mũndũ ũcio wendete kũrĩa ũkwenda akinye, ona nginyagia mĩrigo yaku kana indo ciaku warĩkia kũgũra ũgakuĩrwo wega nginyagia kũrĩa ũkwenda cikinye kũgerera Wigo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndereba aitũ, ndereba a Wigo nĩ ndereba athũrime wega, nĩ ndereba ehokeku, nĩ ndereba mena wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Koguo we wĩta customer nĩ ũrakorwo wĩ mũndũ ũramenya atĩ niĩ haha nĩ ngũkinya kũrĩa ndirenda gũthiĩ o wega, na nĩ ũraheo cashback wona wathiĩ thabarĩ na Wigo. Download Wigo kuma kwa Play Store kana App Store. Ningĩ no ũtũme kiugo Wigo na kiugo gĩkĩ nĩ WEGO kũrĩ 20425 ũgĩkuo hĩndĩ ciothe ũgakuagwo na ũcamba. Nĩtũgũcokereria ithaa rĩa kerĩ kana ikereka ritũ rĩa kerĩ wona twarĩkia gũkorwo tũgĩthomerwo matemo ma mohoro nĩ Ng'ang'a wa Njoroge cihandĩte wega thaa 5 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ũhotani wa kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Malava kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega ũthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani na thathaũria maũndũ megiĩ ũteti maroiga ũhotani ũcio ndũkinyĩtie kiro cia gũtua President William Ruto. Koigi wa ũteti gĩcigo-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri maroiga President arĩ ona wĩra mũnene wa kũruta nĩguo kũiyũkia gĩcigo kĩu kĩrĩa mũtigairĩ Raila Odinga arakoragwo na uge mũnene. Joseph Wachira nĩwe ũrathathaũra riboti ĩno makĩria. I now declare Mr. David Athman Dakwa as officially Ni afitha wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malava akĩanĩrĩra David Ndakwa tarĩwe mũhotani wa ithurano nini cia gĩcigo mbunge kĩu kũrĩa arahotanire rungu rwa kĩama gĩa thirikari kĩa UDA. the official MP of Malava constituency. Na hau kabere gĩcigo gĩkĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri o hamwe na gĩcigo kĩa Nyanza cionekaga na hanene gũkorwo irĩ rungu rwa mũtigairĩ Raila Odinga ũrĩa ũratongoragia kĩama kĩa ODM. Na hihi nĩ ta kuga President Ruto nĩ anjĩtie kũrigithatha mĩena ĩrĩa mũtigairĩ Raila ararĩ na uge. Nĩ ũndũ ũrĩa mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti Ndung'u wa Gachani ataretĩkanĩria naguo. Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ gĩtĩ kĩa Malava gĩtiarĩ na ODM ona kabere. Gũtirĩ ona kĩmwe kĩa by election Ruto aranyitire kuma matura marĩa masapotaga Raila Odinga. Igu mũndũ ũrĩa tũngiuga hana kambĩtie ku inherit icigo cia Raila Odinga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ ngĩrora kĩama gĩake kĩa Democracy for Citizens Party CA wa kũndũ gũgwĩtwo Naroko Macikonde, na rĩrĩ nĩ itũra rĩa Maathai-inĩ kũrĩa makoretwo magĩsupport na gũcagũra atongoria a kĩama kĩa ODM.
Mwai wa Gacunga onake nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti kuma Naikuru. Koguo rĩ ona gũthi kuona gĩtĩ kĩa Maraba kũndũ kũngĩ nĩ tũrona agĩthiĩ atete kũnyitwo mbaru gwake gũkinyihaga. Joseph Kibugi kuma Kĩgumo hamwe na Anthony Kũrũma kuma Kĩhũmbũ-inĩ nao nĩ atongoria andũ ethĩ gũkũ Mũrang'a. Angĩhota kũingĩria maũndũ marĩa baba endaga kwĩna ũhotekeku mũnene atĩ nĩ ekũhota kũingĩra kũndũ kũrĩa guothe baba kana Raila Odinga akoretwo akĩruta wĩra. Nayo ni indication ya kuga atiriri going forward tũngĩaga kwĩmenyerera twĩ ta andũ United Opposition no twĩkore hihi ground iyo nĩ oire huko Mount Kenya ũguo tũronire tigo tũrerĩgagĩrĩra. Tagwo Mwaura Murira mwanake mwĩthĩ thĩinĩ wa maũndũ ma ũtongoria kuma Murang'a County. Gĩtarĩ William Ruto nĩ mũthuri ũkoretwo thĩinĩ wa siasa kuma arĩ o mwanake mũnini wa mĩaka 25 rĩu agagĩkorwo ndarĩ na ũndũ ũngĩ arĩ tũngiuga aneka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake o tiga kũhũra ũteti, na ũguo nĩ ta kuga atĩ mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũũgĩ mũno, nĩ mũthuri ũrĩ na ũhoti na nĩ mũndũ wonaga kũraya mũno mahinda marĩa mothe anakorwo thĩinĩ wa siasa. Augaga we ndarĩ agwa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Athuri a kĩama kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matarĩirie bata wa gũthiĩ na mbere kũrongoreria mĩtugo na mĩgendere ya mwana wa kahĩĩ. Matongoretio nĩ mũthuri ti Mbũgua wa Kĩmani moigĩte muoroto wao nĩ kũharĩrĩria mwana wa kahĩĩ gũtuĩka mũndũrũme wĩna ũmenyo na wĩigĩrĩrĩki wake. Marĩtie hĩndĩ ya kũrekereria imwana igana rĩmwe kuma itĩri-inĩ, ũndũ ũrĩa atumia matongeretie makiuga imwana icio nĩ ihetwo kĩrĩra kĩrongereru nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Athuri acio a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Mbũgua wa Kĩmani. Athuri aya arĩa marĩtie gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte atĩ matacũkĩtie ikinya rĩu nĩguo kũruta mwana wa kahĩĩ ũndũire wao na ningĩ kũhota kũmahe mataro marĩa makahota kũmateithĩrĩria ona thikũ-inĩ cia hau kabere. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũma athuri na atumia aya nyakĩnyua twĩcirie ũhoro wa ciana citũ nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ kũra akora biũ akaga mũrũmbũiya, nĩguo twacokanĩire ta athuri tũkĩona nĩ wega tũrore mwana wa kahĩĩ, tondũ mwana wa kahĩĩ athira rũrĩrĩ nĩ rwathira. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrona ũhotani thĩinĩ wa Uasin Gishu County tũkĩhota kũiga ũndũire witũ, tondũ mũndũ ũgũtiga ũndũire wake nĩ kũra oraga. Na nĩ tuonete matunda ma kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũruithia kuma mwaka wa 2023 thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana thĩinĩ wa Uasin Gishu. Anake arĩa magokoretwo magereire kũrĩ irua-inĩ kũrĩ athuri nĩ tuonete matunda. Mwena-inĩ wao nao atumia a nyakĩnyua kuma kaunti-inĩ oro ĩno matongoretio nĩ Naomi Wanjirũ nĩ marauga nĩ makenereire ikinya rĩa athuri acio arĩa marauga nĩ mahotete gũtara mwana wa kahĩĩ ndakeingĩrĩrie harĩ ũnyui-inĩ wa njohi ũrĩa ũhutĩtie mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma kaunti-inĩ ĩno. Twĩ gũkũ twĩ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ nĩgetha ciana citũ imenye na ihote gũtarwo kũmenya atĩ njohi yanyuagwo nĩ mũthuri ti mwana. Koguo nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ athuri Uasin Gishu, Agĩkũyũ, Kikuyu Council of Elder manyitĩte gũcokia rũĩ mũkaro nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ. Handũ-inĩ ha Inooro kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo era sinamo Inooro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Red Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩa
kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi na kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana.
Muciĩ watu ginotana. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mihingure. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Na tugacokereria wega thaa ithano riu na ndagika 15 reke tumenyithio mathaa nigetha tucoke tugicokererie wega kuria turakuririkania muthikiriria witu guku ni kuria Changamkia Krisi yokete o tene bia cia Christmas turi nacio bia cia thiguku ya New Year turi nacio guku besha cia Dithemba turi nacio guku kugerera promotion iria tukoretwo nayo ya Changamkia Krisi na Inoro FM gutirira nwa hinya star 236 star 2 hash thimu-inĩ yaku kiuria kiria giguka thimu-inĩ yaku kiuria kia wagirire gukorwo ugicokia na warikia gucokia kiuria giaku ukamenya wewe na points igana rimwe o uria wacokia ciuria nyingi points ikongerereka o uria points ciongerereka ugakuhiriria gutika muhotani wa besha kuria gwa Changamkia Krisi tigirira wena miaka 18 guthie na iguru nigetha uingire thiini wa promotion ino na ukiingira guko gwa Changamkia Krisi uririkane ciuthi no cigukuira meciria hindi ciothe ukaingira kuu wina uigĩrĩrĩki na nituhetwo marũa tukahetũkio ni BCLB kuria license number ni 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Na just what? Yes. Ithe ndukiũĩ December andũ aingĩ nĩ mendaga gũkorwo makikiumagara. Yes, December ona ndio family manyitanaga hamwe ithe makagĩa na get together ithe kwao mĩciĩ angĩ no makaingĩra mĩtokaya angĩ ndege angĩ nduthi angĩ makahũthĩra magũrũ magathiĩ makanyitanĩra me hamwe. Yes, na noguo mũthenya ũrĩa tũkũngũyagĩra rĩrĩ guciarwo kwa muhonokia witũ Yesu Kristo niguo na ti kaundu kanini niguo ni undu ukoragwo uri munene muno hari muturire wa mukristiano wothe. Na turagikwira riu ni tukite na View Travel kuria turatigirira ati we riria woya vacation yaku mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nitahota gukurumbuia wega View ni kundu gwitagwo Unguja uga Unguja kana gukunja Sani ukoi
Njui onani. Tera Josephat. Josephat ni ukui. Ni njui. Ngwiciria. Ndanaigua ritwa riu. Sani akui. Ni kuticha. Kasi ni mwana uyu wa Coast. Kana ni kure twathiite kuina na bandi hindi iria. Ino timu yako ama ndiye pale. Nikuna gwetagwo Zanzibar. Riu tura Utura muthikiriria witu. Atikaba mungejuririe. Mungejuririe niko. Wewe tiwe uma wa mbere kurio. Ajurie kana ni Ugunja ndamwira angejuririe atiriri ni uyu Ugunja ni njui niko. Ingekwira wega ni Zanzibar tondu danathi. Zanzibar kire coastline. Kwa coastline nionayo. Ti Mombasa. Mombasa. Nauga ni Mombasa. Nauga ni yana ya coast. Kwaraga kariwa kega. Josephat arauga ati ni athiete kuina kuo. Titagakuria kire. What a lie. Gwine riri. Anyway. Ungejuria ringa no diga ndio. Thank you. Wigito tare ukunda. Nitogothie. Nito ni natwarana. No ni kuri riri. Ni kuri tauni etagwo uguo kuria kundu gwitagwo Siaya County, Western Kenya. Along the Kisumu Busia Highway. Ate. No riu tuguthie riri. Tiko Siaya riu turathie Zanzibar. No kuga gwira Josephat ndahititie muno. Ni no tiko. Ndakugwete muno no. Reka wa first watu form. Ndagiagia riri noti. Turara muthikiriria witu horo wa View Travel. Na tugakimwira riu no agicere Zanzibar na no dora ngiri imwe na magana meri. Ukuingira Google ukirore wacicokia mwena uyu witu ti mbeca nyingi muthikiriria ni thiku ithano njega ukahota gukorwo ugitreatwo wega tugaga 5 star comfort ugakorwo kuguo island ino ina korugari mahinda mega na family yaku mukahota gukorwo mukibond mukahota gukorwo na mahinda mega koguo tugicere kugerera View Travel tuthiete kuria Zanzibar na koguo tikoragwo na ma stress kuma undu makoragwo mari mega hura thimu ya 0703254254 0703254254 utaririo makiria ubukirwo na makiria uhote gukorwo ugikinya kuria gwitagwo Zanzibar in style kugerera View Travel no maririe na kuhura thimu kana kugerera WhatsApp. View Travel, moments that matter, moments that last. Ndukariganirwo ati we ni washerire kuria Zanzibar akiona kwa jaru aria makiendete kindu gigwitwo photo session photo. In fact uhoro cio ri nyinyendete uhoro cio guthi kuu ri ndawikia thiini wa mabataro makwa thiini wa ri tuko tukiina muthikiririo nake kiria atari nakio mundu ria wina ngari mundu ria utari amihoe uri utari nayo ahoe Ngai amuhe ndege tuthiete uguo tondu nake Ngai ni aheanaga na ni mutugani gutire kindu atari na ni mwagithio muno ni our brother gwito Kamau wa Karugo na ne gwititie rwimbo rumwe rwa Ben Githae na nituko tugithaka ruru rwa mabataro. Okay, thank you so much. Mukira wake hota kuma Kabathi Dagitari Kamau Lanet shoba wako ria mwena wa Kemunye. Thank you muno. How are you Mother Bob wa Makoboki Catherine wa Jogona gaithani yako ria Ungwaro. Ndoka mbere yaku mwathani ndaturikanire nawe na ndoka ndina mabataro maria ndirenda we uhingirie Ngai wakwa ndunyihanyirio maya ni mabataro makwa maya ni mabataro makwa hingeria Ngai wakwa ndunyihanyirio maya ni mabataro makwa maya ni mabataro makwa ingeria
Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo igũrũ na thĩ nenene mũno waciũmbire na kiugo kĩmwe mabataro makwa ti kĩndũ gũta kiugo kĩmwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo nĩndagwĩta maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ingeria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ingeria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo irio njega nyonaga ikerĩo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũrĩa tacio rĩrĩa ngũrĩa ngũiga gorogoco Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo maya nĩ mabataro makwa Ngai maya nĩ mabataro makwa ingeria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo maya nĩ mabataro makwa Ngai maya nĩ mabataro makwa ingeria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo nguo njega nyonaga ikĩhumbwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kwĩhumba cio Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ingeria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo ngari njega nyonaga igĩtwarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende ũhe yakwa ngĩtwarithia ngaiga gorogoco Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ingeria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ingeria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo nĩguo Ngai thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩgĩa ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ mbarathi nĩharagĩrĩrio nĩgetha thiĩ mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao
mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ mĩrũthi erirwo ĩrĩe Danieli kĩigua guoya tondũ nĩ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ. Inooro FM, ceceni Nyũthingu watũmire thabine hote maĩ tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ ĩni ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ ĩni arĩa athingu mũciĩ gwatu kirang'ĩrĩria irĩrĩa mũkũgerio ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ ĩni kirang'ĩrĩria irĩrĩa mũkũgera ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ ĩni ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ tũrerwo ithuothe athingu marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ tũrerwo ithuothe athingu marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ no ĩkang'ĩrĩra kiugo kĩraiga ithuĩ ũrerwo ithuothe athingu marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ no ĩkang'ĩrĩra thutha-inĩ mũgeni mũtari Hallelujah.
Danieli kĩigua guoya tondũ nĩ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova. Ĩrai arĩ othe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ĩrai arĩ othe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Yeni nĩ ũthingu watũmire thabine hote maĩ tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu. Ĩrai arĩ othe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ĩrai arĩ othe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Tũtiaria muoyo-inĩ twarĩa kũraya mũno twatũraga tũrĩa kũrakarĩrwo nĩwe. Ciana cia Adamu ũyũ wĩtaya mũgũnda ithe twaciarirwo tũkĩgaithio gĩkuũ. Mawĩko maitũ mega matiatũteithagia wekĩrigwo nĩ tha ũgĩũka gũcerera. Nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Tũtiaria muoyo-inĩ twarĩa kũraya mũno twatũraga tũrĩa kũrakarĩrwo nĩwe. Ciana cia Adamu ũyũ wĩtaya mũgũnda ithuĩ twaciarirwo tũkĩgaithio gĩkuũ. Mawĩko maitũ mega matiatũteithagia wekĩrigwo nĩ tha ũgĩũka gũtũcaria. Nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Wote wothe mwega ũmenyagwo na matunda no mo magĩtwĩra mũtĩ nĩ mũthemba
nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda nĩguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ nĩguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda nĩguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ nĩguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda rwĩmbo rũu rwa Phyllis Mbuthia mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda
awa atuire muthabibu uria wama niguo tuciarage maciaro maria we ekwenda. Amina. Uguo nitakuga mundu eragwo hihi ti mwega agenyitithania na Ngai no agarurwo uguo aciarithanio na muthabibu uria mwega onake aciarage matunda maria Ngai angenda. Eni. Haleluya. Matunda ma wendo. Ona ithuiri twari muthabibu uria moru awari we niwe wari muthabibu uria mwega no nginya tungiaciarithanirio no nginya tungiaciarithanirio na muthabibu uria wama na muthabibu uria mwega nigetha tutuike kindu kiega kina maciaro mega tuciitaga fruits. Tugo. Thank you so much. Na muthikiriria witu thaa thita yatigaria ndagika cigana mwena teacher? Yatigaria ndagika 15. Tumenyithie muthikiriria witu mathaa nitugucokereria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Eni na niguku turakunengereria Christmas mapema tugatigirira ati wina besha cia kuhota kugura kavori, wina besha cia kuhota kugura nguo cia thiguku cia ciana, wina bia cia kuhota kurikiaga project koretwo nako, wina besha cia kuhota gutuga aria angi thiguku ya mwaka uyu, thiguku ya Dithemba ino. Rucio ni Dithemba, ki wina kio kinini uhotete kuhonokia, ki uhotete ku save mwaka mugima. Reke tukuongerera ithwe ciringi 10,000, reke tukuongerera 50,000, reke wongererwo 100,000, reke wongererwo 300,000, 500,000 guku gwa Changamkia Krisi na Inoro FM. Na ni muthikiriria witu uria kinyetie miaka 18 guthie na iguru, uria rikitie gukorwa akiririkana ati na agikura ati ciothi no cigukuire meciria ugithaka no kiingira gwa Changamkia Krisi ukaigira na wigiririki. Hihi ni uiguite horo uyu mwega, hihi ni uiguite mabura ma Christmas mambiriirie tene guku kwa Inoro FM. Na tono nituramenya ni ukoretwo na ithwe mwaka mugima, nituramenya ni utwaranite na ithwe. Koguo ciuria iria gukorwo kiurio ni ciuria uramenya nginya anja, ni ciuria gukorwo kigia igana hari igana. Ndukihinya *236 *2# *236 *2# ucokie ciuria oigire draw-ine nigetha hote kwihotana na mbeca vari guko gwa praise and worship twina ciringi 10,000. Warikia kuingira ku, warikia gukorwo gicokia ciuria nyingi ta uria ungihota wongerere mieke ya kwihotanira. Turauga ni Changamkia Krisi na Inoro FM, na nitwitikiritio tukaheo marua tugathurimwo wega ni BCLB kuria license number ni 0000297 na ni mwageithio muno makiria. Mwagaithio ni mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi makanika arauga ekuria thika agitwirora kuria Facebook live Inoro FM. Nitwageithio ni mundu gwitwo Mwarimu Kimiti wa Muriu ekiria-ini Mathioya. Nitwageithio ni Maiko Njogu wa kuria Kivirigwe mukera wa Kihoto arauga kigoco atwaranite na kio wega ithaa riri ritu ria keri. Nitwageithio ni Ndagitari Kamaula Net na ndirarwo ni team ya Praise and Worship kuria mwena wa WhatsApp. Metunde matogoretio ni Esther the Rastagar, George Justo, Suwa Kuria Komo, Roja Wanyama, Engineer Robert Warega, Joan Shikigwa, Modogo wetu wa Tigan Taraji, Mpole, asanti sana, Jogu wa Trenchcoat, Shirowa Mbacha, Masilina, Jorogenyi na wa Brian, Titus wa Autoguard, Jane Mudhoni, Alice Shiwa Ihenya, tutikiria ige na
Muratoke witu haha agwitwo Francis Gashira. Thank you muno Olivia Kefas, Nancy Nancy's, ona Samuel Maina nitwageithika mwina Lea Wakari na Helen Ignatius na Joyce Kim, ona twina engineer Mark Adams na Gishurwala ini. Thank you muno makiria machinery nitwageithika wetu ndwethika Gishurwala ini nitwageithika ageshika fio nitwageithika na Esther Degwa, ona Kimotho Lefty. Thank you so much na Amizondi Chosen, ona kiaruga ni aragituthikireria na ni arathi na mbere na kunyitana na ithuĩ wega na kigosho akauga kigosho iko sawa sana. Amukira igeithi cia mundu gwito wanyoike makanika na tuwasha iwa marigiti na Olivia Kefas nijeri mwasha mukira Fio. Nikoria kwa 22989. Asanteni sana. Facebook live Inoro FM, YouTube live Inoro FM. Tukiririkanaga ohoro wakwa My Mobi na turariria riworia mundu wetagwo salaried uria wandikitwo ni thirikari mwena uria wagwa thirikari na niamukagira mushara mwisho wa mweri. We ni weturenda gukwariria tondu My Mobi ni mokite. My Mobi marakwira atiriri ndugubatara gukorwo ri wena stress wagi kindu gigwitwo ka emergency handu rabatara mbeca cia na ihenya wabatara bia igira kwa My Mobi na ni wega wambe wiyandikithie nigetha riria ka emergency goka riria wabatara mbeca riria wabatara ku boostwo ukaigira kwa My Mobi na kukorwo ukiyandikithia ni undu muhuthu muno makiria no kuhihinya *531# o riu thimu-ini yaku. Tugakwira My Mobi ni kuria wamukagira mbeca na ihenya ukamukira mbeca gutari na stress. Nduretio rifaro, nduretio kindu gigwitwo andu magucaingire. Apana, urerwo no *531# o riu wiyandikithie. We wandikitwo ni thirikari wamukagira mbeca mwisho wa mweri ukamukagira bia thutha wa ndagika nini tu kuria kwa My Mobi kugerera thimu yaku. My Mobi quick cash bila drama. Niye nenkwenda gayumenyaye negenaga muno newe todo neoje kaga wenga na ukanyenda igoshede igoshako iledeaga maemare anyuaga ona nguo shakwe una shode nowe oheaga. Moyo nangu newe waheire newe ogiragia gwe ogithengia hinya waku ndigetinda gathatha kamwe. Moyo nangu newe waheire newe ogiragia gwe ogithengia hinya waku ndigetinda gathatha kamwe. Newe Ngai omuthenya ona utuko niumenyagirira wega maitho maku nimambaraga kuri utheri na kuri nduma. We muthenya ona utuko niumenyagirira wega ugithengia hinya waku ndingetinda gathatha kamwe. Moyo nangu newe waheire newe ogiragia gwe ogithengia hinya waku ndigetinda gathatha kamwe. Moyo nangu newe waheire newe ogiragia gwe ogithengia hinya waku ndigetinda
ngũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota ngũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mwageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Ben wa Watenga araiga happy birthday to my mom, 75th birthday kũrĩa La Lane, North Carolina. Happy birthday. Jesu nĩngwendete wewe wakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Jesu nĩngwendete wewe wakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Oh, aya nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matihio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Oh, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Eni na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Igua ingĩtũra muoyo ona kana kwe, nĩndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Ingĩtũra muoyo ona kana kwe, nĩndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo na, ingĩtũra muoyo ona kana kwe, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe. Na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Nĩngũkwenda gũkĩra mbere.
tukaria na Jesu twakinya iguru na gikeno kiingi gitagathira ngarutirwo thumbi njikirwo mutwe na riu nikukwenda gukira mbere na riu nikukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere oh na riu nikukwenda gukira mbere na riu nikukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere. Thank you. Hau niho twahingira ithaa ria kere ikereka ria kere ari thaa thita acia miaraho reke tuthomerwo matemo ma mohoro ni tugucokereria kuma thaa thita nginyagia thaa mugwanja. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaraho. Thaa thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki ya Kĩdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ ũrĩtie thirikari kũrũnga mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Oigĩte ona thengia thirikari kuga SHA nĩ ĩraruta wĩra kũrĩ na arwaru aingĩ makwamĩte mathibitarĩ-inĩ nĩ kwaga mbeca cia kũrĩhĩra motungata mao ma ũrigiti. Arĩtie arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia akĩhingũra mbĩtĩka cia mũthako wa golf cia gũcangithia kĩgĩna gĩa kũrĩhagĩra andũ arĩa maremererwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Kama mnavyojua bado kuna shida kadhaa katika kusaidia watu kulipa malipo ya hospitali. Ni kweli tunajaribu kutafuta suluhisho ama suluhu kwa haya mambo ya SHA, lakini tunajua kwa mambo bado kwa wengi ambao wanaugua magonjwa, kuna wengi ambao hawezi kulipa, na hata wakiwa na SHA bado malipo inakuwa ya makubwa kulipo uwezo wao. Tukaweza kusaidia wengi ambao kwanza hawakuja hospitali kwa sababu hawajajiandikisha kwa SHA lakini ni wagonjwa. Hata hawa wanataka kusaidika. Wengine wamejiandika kwa SHA, wanajiandikisha lakini wakija bado kuna malipo hata ingawa wamekuja hospitali. Sasa tuwafanyaje ili hospitali isiende hasara, kwa sababu wakati huu tumeshikwa na tumekabwa sana kwa sababu hatujalipa malipo makubwa, lakini bado lazima tupatiane huduma kwa wale wanakuja wakiugua magonjwa mbalimbali. Basi ni kwa sababu hii ambayo leo tunasherehekea vile watu wamejitokeza kuchangia na kufurahia na kuchanga, na tunawashukuru sana. Andũ ethĩ nĩ meteteire ikinya rĩao rĩa kwaga kwĩyumĩria gũcuka kura ciao hĩndĩ ya ithurano nini cia mũthenya wa Aramithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri Rware. Moigĩte icio itirarĩ ithurano cia kũguna mũingĩ, ĩndĩ irarĩ cia gũthimana icoka gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro. Moigĩte o makanyita itemi harĩ ithurano cia mwaka wa 2027 ĩrĩa igakorwo ikĩamũrania atongoria mangĩtungatĩra mũingĩ na ateti arĩa matarĩ na ũguni oro wothe. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo na wataaramu a maũndũ megiĩ ũteti maroiga mbeũ njĩthĩ nĩ matete mwĩhoko kuona thirikari ĩrahũthĩrire icoka ciao cia kĩmbeca harĩ ithurano icio. Kuma kũrĩa Nyeri, mwandĩki witũ Theweri wa Mbogwa na ũhoro ũyũ makĩria. Mbeũ njĩthĩ nĩ meteteire kwaga kwĩyumĩria na njĩra nene kũnyita itemi thĩinĩ wa ithurano nini iria irathiaga na mbere, makiuga ithurano icio irarutaga mbica ya nũ wĩna hinya gatagatĩ kũrĩa a mũng'ethanĩro na thirikari, no ĩndĩ ti ũndũ wa mũingĩ wa matũra marĩa ithurano icio iratabanagio. Gen Zs na millennials marehirwo hamwe nĩ kĩndũ gĩtagwo issue based politics, atĩ gwĩtia ũtongoria mwega wĩna wĩigĩrĩrĩki na ũtongoria mũkinyanĩru. Tũngĩrora ũteti ũrĩa ũrahũrirwo thĩinĩ wa by elections ici, tirarĩ tarĩ gũthimana hinya baina ya opposition na thirikari.
ndurari ni undu wa andu a gicigo kiu kia bunge kirekagirwo kana ona gicigo kiu kia wadi kirekagirwo by election. Oho makiuga aingi a mbeũ njithi ni hindi marakoretwo makiandikithia ta aikia a kura, na uguo aingi matirari register-ini ya aikia a kura, makiuga githurano giukite ni makeyumirie na njira nene kuona ni magakorwo meyandikithitie. Koguo ni kuonania mbeũ njithi aria matari voter register-ini ya 2022 matiari na chance gukorwo magiikia kura ithurano ici cihetukite. No uguo ti kuga ati mbeũ njithi mwaka-ini wa 2027 matikeyandikithia kana matigakorwo makihura kura. Koguo ni kuonania atiriri mbeũ njithi turi okuo na gugikinya 2027 ri ni tukeyumiria tuikie kura tondu ni tui Article 1 of the Constitution yugite sovereignty belongs to the people. No kuringana na wakiri wa Home Gikonyo, gite mbeũ njithi mangiaga kwiyumiria kwiyandikithia ta aikia a kura matigakorwo na mweke wa kurehe ugaruruku uria makoretwo magitia. Kurathiri atia makoneka no andu aria niaru mutirai na mundu wa ruciaro rwa agency no muronekire agikia kura. No amathikiriria ukaigua aria ingi matiendikithitie ta aikia kura. Ucio ni undu umwe. Undu uria ungi makahuthia undu ucio wa githurano kia by election makauga ithwe twetereire mwaka wa 2027 kiuga ni maretereire mwaka wa 2027 ungimetia kura makuonia ati ni meyandikithĩtie ta mũikia wa kura matire. Oho akiuga thiini wa ithurano icio no gicunjĩ kinini kireyumĩririe kia aikia a kura ona gutuika ni undu wa kumakania kuona ona mbeũ njithi aria meyandikithĩtie matinaumĩra ta makuĩte ngoro. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Thaa thita iraitukia ndagika ithano na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa mugwanja mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ori andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu uthondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubashirire. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori. Nyitana na ithwe o rucini tukihagaria. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
ciuthi no igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mihingure. Shesheni hakuhe nawe. Hey John, dikugodo usogodire do Josephat ni arona. Josephat. Oh yes. Ni urona uria gwikania. Ni urona i? Ndona uhoro ucio. Umuthi ndari na mic. Ugu akamenya atiriri ino yakwa ri. Ndi nayo nurauga ndiri. Ona unia gutha ya Josephat. Na ni ekwiritwo inuke ndio inuke akire. Ndari na mic no insist guikara guku. Insist ate no mwake guikara. Muthikiriria wa Inoro FM ni cihandite thaa 5 na ndagika 10 na ndi na mic. Have a mic. Nĩ mani tũingĩra rĩu ithaa rĩa gatatũ. Thank you mũno twĩna Rachel Jenga in the house. Aria kũria Iraki Baghdad. Thank you very much. Na twĩna Paul Muhia ari in the house. Paul Muhia ye. Ari kũria Idaho. Na mũndũ gwĩtwo mũrĩithi Kevin auga ma please macokerai makarũmba kau ka mũthabibũ. Mũrĩithi nĩ tũkuona. Ona towe tu. Towe. Marauga gacokerwo. Ona kuri gukionete guku gwa 22989. Gicoka mwena ucio ri. Kana mavoti tuone ni aigana mekuga mũthabibũ ucokerwo. Nĩ tutige kumarutithia wĩra mũritũ. Andũ arĩa 10 magũtwĩra arĩa 10 megũtwĩra rucokerwo. No gũtũgwĩka. Tondũ no nguonete ũngĩukugĩte atĩ njokere Njamba Karau. Atĩ twarũina ta original rũrĩa rwĩ YouTube. Rũrĩ. Twamarutithia wĩra ũcio wa kũvotire. No na nĩ wĩra ũcio nĩ ũkũritũha. Reke mavoti. Mauge nĩ rũrĩkũ marenda. Kana Njamba Karau kana nĩ mũthabibũ. Niĩ ndĩna rĩrĩ. Ũira niĩ nĩ nyonire. Ndũmĩrĩri na ti ĩmwe na ti igĩrĩ. Mwena ũcio wa ũhoro wa mũthabibũ. Njamba Karau rĩ. Ndatunya John Mike. No mũtunya i. Ndona ndagũkira. Ndarakira. Thank you so much. Declan Muhia. Tukerwo ni baba wao Paul Muhia tumwishire birthday wishes tugakimuhoera happy birthday na arĩa othe magĩciarirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ makihinga November makiugao matikwenda kwambĩrĩria December matikwenda gũciarwo December makwenda November koguo magi-insist haha no mwaka maciarwo November no nginya go ndi November baby even if it's the last hour of November. Happy birthday kuri othe. Thank you so much. Tugwetetia rwimbo rwa Grace Mwai amukira agatho ithaa rĩrĩ ritũ ria gatatũ muthikiriria reke tukuririkanie twina ciringi 10,000 kuma kuria gwa Changamkia Krisi kuria turagikwira ithuĩ ni turenda gukurumbuia ni turenda gukurora na njira ya magegania ni turenda gutigirira wina mbeca cia thigũkũ ni ukuhota gukorwo ugitugaria wendete wina mbeca ni ukuhota kumaririkana mahinda-inĩ maya ithuĩ tugakorwo tugigucokeria guoko kugerera promotion ino twinayo ya Changamkia Krisi na Inoro FM kiria gubatara no thimo yaku tari wona mundu ta Josephat no thimo yake anaye muthikiriria witu uhinya *236*2# *236*2# ucokie kiuria kiria giguka hau na ni kiuria kihuthu muno kihutanitie na Inoro FM toria kiuria kimwe kia Inoro Jolie toria kimwe John Praise aina mugithi kana ainaga tie kunjuriria haya karwimbo mukurino ri ni mukurino kana ni mundu karwimbo mukurino ni mukurino
Ndroria atiriri. No thi wikore worio kiuria ki. Wahihinya ki? Wahihinya. *236 *2 hash. No thi wikore no worio kiuria. Woria atiriri. Yes. Karwimbo mokori no ri. Ni mundu kana ni mukori no. A kana B. A kana B. Karwimbo mokori no ri. Ni mundu kana ni mukori no. Ticha, ni wako hihinyite *236 *2 hash. Taruta sokia. Worio atiriri. Nake Joy wa Macharia. Niwe uinite githima. Kana tibe. Na ahonokire mwaka uriku. Shokia A na B. Oigera pointi gana. Nona riu wacokia ciuria icio cieri. Kwande icio ni cieri. Icio cieri. Na ucokia ura kwagiriire wina pointi 200. Ata kana Jeff Kuria ri. Jeff Kuria niwe tugiuga atia. Ni ari nderu kana ndari. Jeff Kuria. Inye moge romuko mu invigilators akworia ciuria icio. Mugefuto muthenya ucio. Gikonyorere ahunjagia thaa cigana. Na muthenya uri. Ahunjagia thaa cigana. Gikonyore ahunjagia thaa. Na okaga nyitete ki. Yes. Gikonyore. Okaga anyitete ki. Ahunjagia rucini kana hwaini. Cokia. Kana B. Riu ni ri. Guhe muthikiriria kamweke kau uguo tondu ciuria icio orio ni andu aya ri ni ciaritoha muno ni ndito icio cia John ri we ni wege konyore ahunjagia thaa cigana ikonyore ri ukimuhe option A rucini mena wa Fausto kana B hwaini mena Mugikujo hwaini mena muturi wa Muiru mena Mugikujo ni *236 *2 hash. Korea kwa changamkia Krisi we hotanire besha tuko na 10,000. Negwatere adoira jatere gatere jatere ira chiguaga moga poa kukiura mwana wako no deroka kionere negothakia utheketie uoro wako karotwa uira okagarora giconoko giothe ugagetwa kirathimo niwe tukinyithetie hafafa nitwagwita Ebeneza amukira ngatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu niwe tukinyithetie hafafa nitwagwita Ebeneza amukira ngatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu ikione riu wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia ndĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩ na maũthũ maingĩ na ndagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta ũriganĩirwo nĩ niĩ no rĩu ndĩmũririkane niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩguo
gũtikange ũrĩkana rĩ mũrata wa hakuhĩ tawe mũrĩithi mwega gũtirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩtarĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kauge we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ ikĩone rĩu wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia ndĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta ũriganĩirwo nĩ niĩ na nĩ rĩu ndĩmũririkane nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikage ũrĩkana rĩ mũrata wa hakuhĩ tawe mũrĩithi mwega gũtirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩtarĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kauge we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Noro FM shesheni ya kweli. Kevin Mureithi busalimika sana hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ
nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo ituge matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu nao gĩkeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nonene nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Tanogaga Muheani utairaga ngoro Mweranĩrio ikagia wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro Mweranĩrio ikagia igũrũ nĩ kũmemerekia imemerekagia riri waku mũtambũrũko wa matu konania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gakinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũmenyo atĩ wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia Tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia mũcamo ũtathiraga yeni mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia
ni shesheni yaku henawe mushini wotu ginotana nituguthiete kuria Zanzibar ithari ya ithano tuthire Zanzibar riu ndienda tuthie kuria gwetagwa Cape Town. Cape Town iko wapi? Cape Town iko huko South Africa kule nyumbani. Kule nyumbani. Unaona ukiteremka pale Lesotho. What is the capital city of South Africa? What is the capital city of South Africa? The capital city of South Africa. Hey, Johnny. The capital city of South Africa is Cape Town. Yeah. Yeah. And I'm right. All right? You guys forget that is home. That is home. Yeah. Riu tuthiete kuria gwetagwo Cape Town ko South Africa kugerera View Travel. Turena muthikiriria witu Dithemba ino no nginya tuikare twivangite ondu ni tukuona bia kuria gwa Changamkia Krisi ugikiona 5,000 ni ukuongererwo kindu kinini tu no haruruke kuria na family yaku kuria Cape Town na ndugakiriganirwo turagikwira ku ugushera na wewe wendete bisha ata mundu gwitwo tichare ndukerira kundu ni kwega gwa gushera kundu ni kuingi bio. Yes, ushemania na andu aku South Africa, you make new friends, maundu mega hurathimo kana waranirie na kugerera WhatsApp kore kwa View Travel tukwiraga moments that matter, memories that last na beo ni 0703254254 0703254254 taruwe slogan ni moments that matter, memories that last. Riu tutaurire shosho ikuria Kirinyaga baba wikuria Laikipia, memories that matter. No, moments that matter. Moments that matters. Ni ihida liria ihida liria rifata. Matters. Memories that last. Na kiririkano gitabiraga. Wathi ugiaga na experience ya kiririkano itagathira. Tondu ndui tariu in my books of records I know that nithiete Mombasa maita kenda. Wanyita riu kiu ni kiririkano itariganagirwo tondu aboreki gu translate iria arakwira na nithiete na ndege maita meri. Icio nicio memories that last. Memories. Riu thiine wa kiririkano kia mundu ucio ri ugwitikira guthie na View Travel ni gukwirikana ati thiine wa mabuku make ma records ni gukandikika ati ni athiete na View Travel kuria mwena wa Cape Town. Na ni haria tugaga atiriri, it was worth it. It was. It was. Nona ria ndari kuo. It was worth. Ni View Travel. Na bayo ya thimo ni 0703254254 tuma Zanzibar riwe ukwenda guthie Cape Town shera na View Travel. Na nige tukiario horo wegie ciana ciaku riria cigutwarwo kanitha-ini twana twaku riria tugutwarwo gushera tariu muthe ni Sunday twana ni tutwaragwo kanitha mauma kanitha magathie swimming magathie guthaka kuria guo magathie face painting tumaudu twega na lunch na hena nyamu ingi mathiaga kuona ndu ciana hena nyamu ingi marathi kuona nyamu njega muno kinyamu ukingikiariria no ariirie haha nda nigetha kiigue tondu gikiritwo ni mundu giretwo Moscot. Ndaciona. Riu ungikiariria ri no ukire ukuhiririe haha nda-ini. Tisano akimenya mwena Josa riu ndi nigetha twana twaku tutwarwo kuu ri wihokeire u amarute nguma mucii nginyagia kuu magithie outing we ona no ukorwo hau na muiritu wa wira. Eke tukwire horo wigie Wigo wihokere aria wendete Wigo tondu kuu ndereba mena wigiririki, ndereba ni mathurime wega, ndereba ni ehokeku na ndereba aito ni maramenya horo wigie mitaratara iria irumagirirwo na watho uria wagie ukorwo kirumirirwo riria mari barabara-ini. Undu mwega ni ati wewe customer, wewe client ni hotaga gukorwo kiamukira cashback hindi ciothe wakorwo ugikuo thavari na Wigo. Download Wigo
angĩkorwo ndũrĩ nayo thimũ-inĩ yaku ingĩra kũrĩa kwa Play Store, ingĩra kũrĩa kwa App Store, ũtume rĩtwa kana ũtume Wigo kore 20425 ũgĩkuo ũgakuagwo na ushamba, ũgĩkuo ũgakuagwo na ũigĩrĩrĩki ũtarĩ na guoya. Koguo rĩ Wigo, let's go. Nĩ thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 26 na ndũgakĩriganwo nĩ gũgĩcokia ciũria kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩ *236*2#. Reke tũcokie ciũria, reke tuongerere points, reke twĩgĩre points, reke twĩhotanĩre mbeca kũrĩa kwa Changamkia Krisi na Inoro FM ithuĩ tũkinyĩtie mĩaka 18. Nikwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩranegena mũno matioĩ nĩ wonio wakwa wokĩte na ndingĩakũrekereirie ũthiũ ũguo ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjugita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandwo ndĩ ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjugita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandwo ndĩ. Ngai nĩguo we wonete mĩaka ĩrĩa nyarirĩkĩte nĩguo ndwagire kuona ngĩrĩra mbethicainda ndĩa ndaragĩra mĩaka wangoro kĩnginyĩrio kombo mũico ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjugita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandwo ndĩ ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjugita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandwo ndĩ. Ceceni ya ũndũire witũ. We wa mane woigire atĩ mũkwĩhoki ndangĩtinda gwaku ainũkie mĩnoga ndangĩkwĩhoka hane ũtakwĩhokete ngũkwenda we ũtanginyĩirie niĩ ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjugita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandwo ndĩ ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjugita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandwo ndĩ. Thank you Maura Manchester wa Mountain View. Mudogo wetu wa Shiro Mbacha, asante sana. Olivia Kefa, zanda mudogo wetu Esther, the Rasta girl. Nekwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩranegena mũno matioĩ nĩ wonio wakwa wokĩte na ndingĩakũrekereirie ũthiũ ũguo ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjugita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandwo ndĩ ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjugita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandwo ndĩ. Twina murata kũrĩa gwa 22989 na thank you so much agwĩtwo Maura Manchester Mustafa wa Garariga we duka-inĩ gaithĩka mũno mũno makĩria John mũthoga wa Kĩamatheri Gĩthumu mũthee wa Laikipia tuko pamoja sana nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo
Maiko Ndegwa kana waru barabara-inĩ rungu rwa kũrĩa Nyamashaki Primary. Asante sana. Nidona Njoroge Mtetezi akora muciĩ wa Kĩamũtigu ona mũrata ũgwĩtwo JM Menge kũrĩa muciĩ wa Mlima Totally. Thank you so much, Paul Muhea. God bless you. Haya. Thank you so much. Neni Dathirei. Asante. Ona mũndũ gwĩtwo Ken ni amugeithia muno. Ona ndaramenya kũrĩa tũrĩ. Nĩndĩramenya hau nĩ twagĩa kĩrĩa. Etagwo Sad Wave. Yes. Thank you so much, sir. God bless you. Thank you so much. Kũrĩ na rĩrĩ. Kũrĩ na mũthuri kũrĩa gwĩtagwo Slayer. Yes, it's Slayer. Etagwo Ben, Slayer. Ben wa Watenga. Aratwĩra ndarũgamie nĩgetha tuwicire mũciari wake gũkinyia 75 years. It's not a joke. So kajira to wish nyina wa Beni na Watenga a happy birthday. Yes, alikuria ni Raleigh, North California. Kusiri othe mari mwena ucio wa andũ acio reke tumainire birthday by the way tondu ni uru muno tungiaga North Carolina. Northern Carolina. Andũ acio reke tumainire birthday matongoretio ni mundu gwitwo egwitagwo atia? Egwitagwo happy birthday Declan Muhea. Tene son ya mundu gwitwo PMM kuma kuria Idaho, America. Na riu ucio wakinya 75 na all November babies. Nitumwendete na Ngai ni amwendete muno makiria. We are here to sing and celebrate you. Happy birthday all of you, and may God continue giving you years of grace. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, November babies. Happy birthday to you. Or happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, November babies. Happy birthday to you. Na nĩtũkũririkanĩtio mũthabibũ no tũrandĩkĩrwo gwa 22989. Nĩ mavoti? Hena John, hena Mukera, hena Mwaniki Thuita wa Muiga, hena mũndũ gwĩtwo Daniel Ngure wa Weru wa Kinagofu, hena Maura Manchester. Tuko wengi sana, wako wengi sana. Okay. Nĩthacigana thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 19. Koguo tũkũrũina o ndagĩka 3 tu nĩgetha thutha wa ndagĩka 3 tumenyithie mũthikĩrĩria witũ Maria aharĩrĩirio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Etigwo ndigĩgũtunyire eno fighting ya mic. Ayaya. Aya matongoretio nĩ Kevin Muriithi nĩo mekugĩte macokererwo rwĩmbo rũu rwa mũthabibũ 1 verse na Katoreki othe matongoretio nĩ mwarimũ Jagon. Ona nĩ marakiuga atĩrĩrĩ kaĩ mũgwĩtĩkĩinũka mũtainĩte Gathoreki ũtagũtũririkana. John Praise nĩ amaririkanĩte. Tũtiarĩ muoyo-inĩ twarĩa kũraya mũno, twatũraga tũrĩa kũrakarĩrwo nĩwe. Ciana cia Adamu ũyũ wĩ nja ya mũgũnda, ithuĩ twaciarirwo tũkĩgaithio gĩkuũ, no wĩko maitũ mega matiatũteithagia, we ũkĩrigwo nĩ tha ũgĩũka gũtũcaria. Nĩ ithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka, nĩ gũtũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo, awatũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nĩguo tũciarage maciaro marĩ kwenda. Nĩ ithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka, nĩ gũtũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo, awatũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nĩguo tũciarage maciaro marĩ kwenda. Mũtĩ wothe mwega ũmenyagwo na matunda, no mo mangĩtwĩra mũtĩ ũrĩa
nĩkĩo ciaraga matunda mega nĩ thengio baba mwega nĩ gũtũthondeka nĩguo tũciarage maciaro marĩa mega nĩguo twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo awatũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa ũkwenda nĩguo twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo awatũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa ũkwenda. Thank you. Hona ni dona mudo gwetu Olivia Kefa Stouters wa Autoguard gicurwa na ini kimotho lefty Nancy Nancy's aya othe magakorwo magikiuga ni thank you ni undu wa gucokera ona korwo no gicigo kimwe tu. Thengi muno Joyce Kim na George Josto asanti sana. Rachel Jenga teacher Naftari Gethejiwe kura mwena wa Kirinyaga ona wegeithika muno makiria utumite ndumiriri yaku igatukinyira wega gwa 22989 Jathiman we Ruby's Fry over tuko pamoja sana na ona weruga ndukire na uruwe kora mwena wa Mwea ndukigeithike muthurio gwetwo John Kareithi we kore mwena wa Kimunye ona murata witu agwetwo Grace asanti sana haria salon nitwakuona shukran na riu yatigario ndagika cigana ticha nigetha cihande wega thaa 7 cia miaraho yatigaria ndagika 15 ihande thaa 7 cia miaraho Inoro shesheni hakuhe nawe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kanitha no ũratetia wagĩrĩru wa kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA. Andũ ethĩ gwĩtetera thutha wa kwaga kũnyita itemi harĩ ithurano nini iria ciĩrĩga. Na atwarithia a bodaboda mwena wa Nanyuki Laikipia gũthomithio ciĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ. Nĩũndũ wa maya na mangĩ maingĩ nyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wona cihanda wega thaa 7 nĩũndũ wa mohoro na njĩra ndaya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro FM andũ a Catholic twĩ haha rĩu hanyu ndakaire Jehova kĩhe ũtongoyo mũingĩ ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi no rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa. ndakaire Jehova kĩhe ũtongoyo mũingĩ ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ngĩona ta
tandaiganĩra ngeri ganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara gĩtherema mbia ikĩingĩha mauti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ndiarĩ na gwa kũrĩma kĩhe mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha mbembe na njahĩ nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Thank you. Ndakaĩre Jehova. Cio nĩ GVN. Mũno thengio nĩrĩo nyendete mũno atĩ ndakaĩre Jehova akĩhe indo ici ciothe na ndimũririkana no rĩrĩa ndĩranyamarĩka atĩ nĩguo ndirikanaga Ngai mũnyũmbi nĩrĩo nyendete mũno. Bwana asifiwe. Amen. Mũrĩega. Tũrĩega. God is good all the time and all the time God is good. Ikarai thĩ. Na GVN ndĩna ngeithi ciaku kuma rĩrĩ kũrĩ mũthuri etagwo Stephen Ngogoyo no rĩtwa rĩu nĩrĩetanio na show itũ ya Ngogoyo kũrĩa mwena wa Kawangware andũ aingĩ mamwĩta Ngogoyo wa Mbao. Yes, nĩarageithanirie every time twacemania nake tondũ nĩ mũini nĩanjĩraga nĩathikagĩria show ciothe athikĩria praise and worship ndingĩaga koguo anyitanĩire hamwe na kĩrĩa Ngogoyo. Nĩndamũkĩra ngeithi ona to icio by the way ona my dad etagwo James Waweru wa Chege kuma kũrĩa mwena wa Juja Farm itũra rĩa Mwĩreri na akoragwo arĩ food nĩanjĩraga hĩndĩ ciothe ndakuona ngakũgeithia mũno tondũ nĩendete show ciaku ciothe especially ĩno ya Ngogoyo.
thio muno ona auga na kabage guthikiriria aigue gogoyo no aigue gogoyo ndakena muno wacoka mucio mugeithie. Thank you. Ona to icio hena andu a Gatundu South andu a Gatundu South Karatu andu Ituru othe makoragwo magithikiriria gogoyo na makoragwo magithikiriria Inoro. Njogu family, Kamole family, Kamata family magithike muno na nimetereire gogoyo. Udungi rathimo muno gavana hena mundu twageithia na twinira murio wake happy birthday na hena kaundu atwika riu gavana ri turuga tondu ni mutugo waku gwika wega onawe twike we ona nyu ndimwike wega na ni muico wa mweri bathe muthi mweri 30 aya mweri ni wathira oyo mwaka watigia ucio ni December mwaka watigia mwaka umwe mweri umwe thiko 31 mwaka uyu thire he undu mugite mugwika mutekite maingi na mwaka watigia mweri ucio mweri umwe riu nie toni ndamwireire ri mweri ni uyu umwe ri niguo ngwika kaundu na nie very nice kogo nigwika kaundu nigetha nawe tugaguthura mwaka ucio ungi sasa asanteni sana na ndimwendete thank you tumana John Praise Waweru guku wa Praise and Worship. John Praise Waweru ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ndina rwimbo rweru muno rwitagwo Jamba Karau kuria YouTube. Thie wirorere na njui ni ukugia na kirathimo giaku. Bandi ino itu ni twithiaga magongona-ini ngurani ungienda kwaraniria hamwe na ithui hura na beno 0717 733 984 0717 733 984. Na niä ngetwo Teacher Beatrice thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya twarikia. All my social media platforms ni Teacher Beatrice. See you next Sunday, same place, same time. Na niĩ njĩtagwo Josephat Macharia kana Josmark Records. Thank you so much ni kunyitanira na ithuĩ. Ngenda gũkwendithĩria wiki njega ya kĩrathimo. Ungĩenda kwaria na niĩ no nyone kũrĩa thĩinĩ wa social media page ni ya Josephat Macharia wa Ibrahim. Karibu sana. Be blessed. Asante. Thank you ni kunyitanira na ithuĩ ngwatanĩro yaku muthikĩrĩria hĩndĩ ciothe